Manne thinashara cia kiroko Thika Road. Muhatikano wa ngari umite Garden City nginyagia Muthaiga Tindeto ng'eni athii guikara muhatikano-ini uyu wa ngari makiria maithaa rimwe mangigakinya Nairobi taoni. Raca-ini ya Muthaiga ni hindi gatiba wa Ndung'u arorete wabici yake. Wabici iria akoragwo ndaraca-ini ino. Atwi hatha ici Oga we sabe igira royo thi Mathare uthi utwikanie Juja Road. Wira wa gatiba kuhitukira thimu ici ni kuhe mwerekera makiria ma matereba magana mana njira iria mekugera barabara-ini highway kana service niguo morire muhatikano wa ngari. Na niwe no tha ici haha thi ino nderefa no ahurira guo kuma saving na haha ri oka na ndagika 7 ikiro ni 7 minutes ago. No kwe mundu igirire service na yo ikandagika 20 ona kaiga no uguo no yo kana ndagika 7 uyu uguo korwo hetukite ngari cigana ona. Miaka 6 mihituku gatibari ikangana sako imwe ya ngari cio kui wa muingi kuma Githurai guthie Nairobi akiuga riciria ria wira uyu uria uikaine ta rada safi reumanire na moritu maria matereba na makanga matunganaga namo o kiroko. So ndagaririe gwetha the solution ya jamu. So na hari hagia andu muno ni handu hena ithioro na handu hena ngurumo handu tangirona hau ri haiana na handu hau ni Muthaiga ni ho atugiaga ni ho ndokire na kuma hindi yo ngari yathi ya skudi nyana thi skudi 7 kana 8 agatucokia thutha miaka 6 riria ambiriirie wira uyu akiuga ndwari undu muhuthu amu gutiri wamenyaga kiria areka no kumuteithia na njira iriku ungigateithia ngi. Ndaruta kambuni ya Unified twathiaga half day waingira thi na sara kauma thaa 5 rucini utaingira na rukungu kainuka gwaku no ria ndatigire wira ri andu ni moni ta ndate ikinya ta ndafuguga angi marumanage ndoka Mathare tono ngiruka mahaho ri ukuna Mathare ri ha ku imbento we modo dai service mbaya bana iko kwa mlima piga wewe kwari mbeca indi yo nginya kiutiga wira tukiona ta eciria ringi guthie ta thuka no uguo andu makimwandare na tareciria wega atiga wira athia karugama ke baroro uguo wira majitekirie nundu wa ngari iria ndanjiriire nacio ni cianjiririe kumathigitha makariga gociagera ha makarerwo ni gatiba wa Ndung'u o thimu ndingiaga contact ngiri 1,200. Augite ati kuri mundu wothe ngari irugamite no hinya kumenya mwena uria guthie gukira uria ungi akiuga we ahotithagio ni utaramu wake wa miaka 6 kwira matereba kuria mekugerera. Ni kuna hena ri iragerwo ni matatu na hena ri iragerwo ni personal ri ya matatu ni nathi na ihenya ukira personal tokoro kuri andu mekiraga jamu Thika Road ni personal ti matatu na igore cirani no ri ticio ciekiraga jamu ni personal kumenya ri ire nathi na ihenya ri ni service car ni highway ri ni tororaga Kiambu Road uria rari ati Kiambu Road andu a Kiambu Road matina bara ya kurira matina service ri ni ri niyo ni ri ni imwe Chelsea nipite highway veze tu iko kwa hivyo nisingie service mbaya bana iko kwa mlima piga highway hai na kuja ndagika 9. Matereba maria mahuthagira utaro wa gatiba thabari-ini ciao maugite matingiriramu ni monete umithio hari kuhonokia mathaa. Ona maguta riu ni undu oguo mena goro no nginya ngari enyue maguta manini tondu uria ngari iraikara jamu-ini no guo enyua maguta maingi. Ungithii ukome hara Muthaiga muro wa maitu reke ngwire utemba urugo ni ngari ta 5 kana ngari ta 4 hau ni wathinira hau no menye ngari ira igutanurwo igere Juja Road kana gatiba micano ria mire ni tuthie Juja Road ngari iko ithiete kundu kunene monega gutigana kundu kuraihu muno ugutara thara ya studio umewamba watengiri 3 niguo yako ni 60 ngari icio cigukuaga ota wira wothe augite ono uyu ndwagite moritu maguo hari ngari gana rimwe ri ndukwame gutunya to ni ingi ngina me ngenda-ini cia kiriu ona makauga cio mungi ke no ni ndimakaga he kindu itatigaga giki ni ki ruthario no nditigaga
ni njui hinya wa mahoya haria nyumite ni haraihu rakwa ni genuine ndiaga nditunyaga mundu ni ndi mundu munini mwithi urethera mundu huthirite hakiri ciake gwetha na tondu biacara ni baitari hihi wira uyu ni urihaga sana uri urienda kumurega kana waigua kumujenga gachwani ukamujenga tondu ni agusivira mathaa maku no ndangikuria ona agikuria ndangikuria iguru ria chwani. Kuringana na ruhonge rwa ukui andu milioni 4.5 ni mathiaga Nairobi o muthenya gicunje kia 70 harĩ igana kiao makihuthira ngari cia ukui wa muingi. Kuringana na gatiba kana rada safi o kiroko ni akoragwo agiteithiriria magana ma athii aria makoragwo makwamite muhatikano-ini wa ngari akiuga amwe ona matiuite miriria akoragwo agitema niguo makinye mawira-ini mao mategucererwo na ikiuga ikinye thaa 3:30 cia kiroko ni akoragwo akirikia wira wake aria angi magikorwo makiambiriria muthenya wao amu kaguru karime gatihana kari muhu. Ngiribotera Inooro TV kuma Muthaiga county ya Nairobi, Tagwo Jenga Wambui.